Ndĩrakĩona. Bamĩrĩ ici 500 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Tarabete wodi-inĩ ya Maela maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu kumana na ngucanio ya mũgũnda ũyũ gatagatĩ-inĩ kao na andũ arĩa makoragwo na matanya ma kũmakungia wara. Arĩa maĩ twaikũrũka ngondi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Tarabete, aikari maheirwo mũgũnda ũyũ mwaka-inĩ wa 1965 na magĩaka natharĩ, no atongoria arĩa makoretwo magĩthurwo kũmarũgamĩrĩra amwe ao nĩo makoretwo makĩmereria mũgũnda ũyũ mata. Nĩ tũrũĩte nginya na ndio tũkĩhũrithanio tũgatwara maratathi kwa ndio ndio akona akoria ũndũ ũyũ nĩkĩ gĩathire na mbere, na nĩ mũrakĩona nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte. Mũgũnda ũyũ warĩ wakwo thibitarĩ, cukuru na itangi rĩa maĩ ma gũtungatĩra mũingĩ mwena ũyũ, no maya nĩ makoretwo matekũhanĩka. Rĩu Ngai agĩtũteithia rĩ, ũteithio tũngĩheo rĩ, tũkĩrwo thibitarĩ na cukuru nĩgetha andũ haha makorwo mena maendeleo, tondũ hatirĩ maendeleo, nĩ maendeleo nĩ magire. Tũkorwo tũrĩ andũ megwĩka atĩ, tondũ na nginya thitima, ta gwitũ ona thitima nĩ kũigua tũiguaga gwĩ thitima, gũtirĩ gwitũ thitima. Ngucanio ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte ma wodi ya Maela. Mwatũri wa mĩgũnda ũrĩa ũhũthĩkĩte mĩhang'o-inĩ ĩno Jane Gĩtukũ akiuga gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa wodi ĩno gũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Mathĩna maya ma mĩgũnda gũkũ, njĩra ĩno twagera, Ngai ateithie ĩgererwo na andũ arĩa angĩ othe mahote kuona kĩrĩa kĩrĩ kĩao na njĩra ya haki, tondũ ĩno nĩ ngucanio ĩ magathĩti-inĩ ĩtũrĩte ĩthiũrũrũkĩte na ndĩroneka ĩgĩthira na ihenya o tũgĩire na ũteithio wa thirikari na andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ. Aikari aya a Tarabete nĩo a mbere kũgunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa wambĩkirwo mwaka mũhĩtũku thirikari nene ĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũreherwo taitũ nĩgetha tũmenye mũgũnda witũ nĩ witũ kana ti witũ, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũgĩte na ngucanio kwa ihinda iraya. Nĩ tũthiĩte maobithi maingĩ o tũkĩenda kũmenya kĩhoto kĩa mũgũnda ũyũ, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya mũgũnda nĩ witũ na twĩna gĩkeno mũno. Rĩu rĩ, niĩ hakwa niĩ ndĩrenda gwĩkũria kana ndĩrabanga gwĩkũria atĩ no thiĩ kwa bengi, tondũ noguo ingĩona ũteithio hau, thiĩ kwa bengi, thiĩ neane taitũ ĩyo, rĩu ngĩneo kĩwango kĩrĩa ngũhota nĩguo hote gwaka nyũmba ĩno, ũndũ ũrĩa ndĩrĩhotaga gũkomborithia kinya ĩgacoka ĩkarĩha thirĩ ũrĩa wa bengi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndabibi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.